Twacokereria o ringi tabarĩra nĩ Nditimurano kuma gũkũ Kameme TV twĩ gũkũ mũciĩ wa Thika kanitha wa St Andrews ACK gũkũ mũciĩ wa Thika tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere na ũtongoria thĩinĩ wa sub county ya Thika. Kimani nĩ ũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ũthii wa nambere wagweta ũhoro wa bara na ngũkũrĩtie nĩ maũndũ marĩkũ merĩ ũhingĩirie aikari a gĩcigo gĩaku. Ingĩirie aikari a gĩcagi gĩakwa nĩ ndauga hena drainage njakĩte ya kilomita 6 ya kuma Mangu investment ĩga connect nginya Chania Kũigua Chania. Wa kerĩ ndĩna ndaraca njakĩire Athena ya kũringia ciana cigĩthiĩ thukuru na aikari a kũu makĩringa kuma Athena gũthiĩ wĩteithie. Icio nĩ complete. Na project ciakwa to icio nĩ nyingĩ tũngĩtua kũrora. Nĩ ndakwĩra Mangu investment nĩ ndĩramekĩrĩire barabara ya 3 kilometers na nĩ ndĩku. As we speak now nĩ ndĩku. Tũngĩingĩra thĩinĩ wa section 9 na harĩa Crevas nĩ ndĩmathondekeire barabara ĩngĩ ya 3 kilometers ya kũingĩra Crevas resident arĩa othe maikaraga hau nĩ ndĩmathondekeire barabara. Na section 9 mwena ũyũ wa CDF last year nĩ ndĩramathondekeire barabara na thaa ici tũrarĩrĩria nĩ tũramaheire rami marekĩrĩrwo ya gũconnect kuma section 9 kũingĩra na taũni. Nĩ ndĩmekĩrĩire matawa marĩa ingĩhota na kwĩna mangĩ procurate. Aya njugaga tabarĩra ti ya Wambũgũ, tabarĩra nĩ ya Wanjikũ kana mũikari wa gũkũ Thika. Coke kwĩ aikari a gũkũ morie atongoria ao ciũria. Hamarĩtwo njĩtagwo Waithimũ. Thengio mũno nĩ ũndũ wa Kameme mũthĩgi wa rũrĩrĩ gũcera gũkũ gwitũ Thika na atongoria aitũ gwĩtĩkĩra gũka nĩguo tũmorie ciũria cia maendeleo ma Thika. Kĩũria gĩakwa kĩnene kĩrathi kũrĩ county government ya Kiambu nĩ ũndũ twĩna health hazard thĩinĩ wa Thika nĩ tondũ thibitarĩ citũ ĩno level 5 ĩ haha tũrĩ ndĩrĩ ndawa na nĩ tũrarigwo atĩrĩrĩ ndawa citũ rĩ mbere ĩyo nĩ twakoragwo na ndawa rĩu gũtirĩ ndawa thĩinĩ wa thibitarĩ cia njoke njuge oroho woi wa mahuti thĩinĩ wa Thika wĩ thĩ mũno tondũ ũngĩcera gũkũ guothe gũtirĩ kũndũ mahuti tũroerwo. Kamero iria ciatwoyagĩra mahuti tene nĩ ciathũkire ciothe na itikoragwo cigĩkwo surface. Ambulance Thika haha nĩ tũraherirwo nĩ nyũmba iyo majengo ngoroba-inĩ nyũmba inya nĩ iraheire andũ acio matirĩ na ũikaro. Tũrareheirwo fire ĩmwe kuma Thika atĩ icio ingĩ nĩ ciathũkire. Tũracoka tũretia support kuma Rũirũ yũke tũteithĩrĩrie andũ acio matirĩ kĩndũ magĩkinya nyũmba nĩ irahĩte igĩrĩ cirarĩ thiru biũ. Koguo ngoria atĩrĩrĩ county government under leadership ya Waititũ governor tondũ nĩwe twathurire nĩkĩ mũreka mũteithĩrĩrie Wanjikũ maũndũ-inĩ macio mothe. Njoke njũrie mwena wa national government. Twĩna national government twĩna MP tũthurĩte gũkũ gwitũ Thika na wĩra wake na wa county government ti ũmwe. O mũndũ arĩ wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta na ndĩroria atĩrĩrĩ na gĩtĩo mũrute wĩra mũrĩ hamwe. Njoke njuge atĩrĩrĩ kũrĩ Wainaina wa Njangũ MP witũ tũhoere project ĩrĩa ĩ yaku we mwene. Tukauga atĩrĩrĩ ĩno yarehirwo nĩ Wainaina wa Njangũ ta ũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ iria ararĩkia rĩ ciarĩ cia Alice wa Ng'ang'a. Koguo rĩu rĩ ona cio icio atwĩkĩire gũkũ Thika. Thank you. Nĩ thengio kwa marĩtwo nĩ thengio mũno gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Kameme TV gũkinya gũkũ gwitũ ũmũthĩ. Marĩtwa makwa nĩ James Maina. Niĩ njiarĩirwo gũkũ ngarerwo gũkũ ngathomera gũkũ na nĩ ngenete mũno nĩ Kameme ona kuona ahecimu aya me haha mbere itũ. Kĩũria gĩakwa kĩa mbere ngwenda kũria itekũmenya nĩ mũhecimu ũrĩkũ wĩ harĩa. Njũrie nĩ ndaigua gũgĩcokerwo maita maingĩ nĩ njĩkĩte nĩ njakĩte ona
Kiuria kiria ndenda kuria hecimiwa aya me haha ni gukoretwo no horo ati ahecimiwa aya othe me haha uguo kandarathi nyingi cia wira cia kuruta wira wa county nio makoretwo makihe nikio raigua makiuga ati ni njikite ngakiona ati ni ngwenda hau mathatha uria maige atiriri kandarathi icio cia wira ri na ithuĩ tukiri onjũria ingĩ gũkũ ri hihi no inyuĩ mwĩheaga kana gacunjĩ kau nĩ inyuĩ mũratigiaga 10 nĩkĩo mũrakorwo mwĩna ũrugarĩ wa kuga atĩ nĩ ndĩrekire twaigua mũndũ makiuga nginya maũndũ macio ũguo koguo hau nĩ ngwenda hathathaũrwo kĩndũ kĩngĩ ngwenda kũria nĩ atĩ haha Thika taũni nĩ ũhoro wa aruti a wĩra a mĩarĩro nĩ makoretwo makĩbicana mũno na aruti aya angĩ a wĩra koguo nĩ ngwenda kũria mũno kĩũria gĩkĩ gĩkwenda mũno mũndũ ta Councillor Andrew aruti a wĩra aya a biacara a mĩarĩro rĩ kwĩna kĩhonia tondũ kũrĩ andũ amwe nao makoragwo mena nduka ciao onjoria ingĩ mena nduka ciao marĩhaga ma license na no tũrenda andũ aya angĩ ona no aitũ kwĩna kĩhonia tondũ nĩ mokĩte nginya makĩria. Asante sana. Thank you. Arĩa thutha. Amjambo. Wambere gũcokia ngatho nĩ kwehoka mwaka gaka gũcokia ngatho ni hakwa ntikiuria ni comment iria mheshimiwa Danson Boro akwauga ni njereirwo itura ritagwo Biafra rĩrĩ haha na kũrĩra kũu na akahikanĩria kũu. Wambere nĩ gũcokeria mheshimiwa ngatho nĩ gũkorwo bara nĩ twamwĩrĩte bara nĩ thũku agĩũka na marori bara ĩgĩtemwo wega ĩkĩgethagwo wega thaa ici bara ĩ sawa. Secondary, o hau ndeiture-inĩ rĩu rĩa Biafra nĩ kwagĩte na issue ya insecurity. Mathitima nĩ mathũkĩte, maũndũ mothe makwa atumia kũu makiumĩra gũthi wĩra nĩ maratunywo. Rĩu twabocagwo kũmahe push o 5 magacoka tukamahe rĩngĩ tukamagĩra. Rĩu thaa ici itũra rĩu rĩa Biafra rĩna Mulika Mwizi mheshimiwa nĩ arekĩrire. Hau hangĩ nĩ thibitarĩ. Kĩũria gĩaku. Rĩu nĩ antikĩũria nĩ gũcomment harĩa mheshimiwa ekĩte wega nĩ auga horo wa kĩama kĩa mũkĩrĩti ama member of welfare na nĩ atũhete mbia thaa ici nĩ atũhete mbia na next week. Thank you. Aya harĩa thutha. Kana maitĩ ũndaga kũria atĩrĩrĩ Kiambu county thĩinĩ wa Thika yothe gũtirĩ kĩro kĩa disability ciothe gũtirĩ kĩro na kĩmwe kĩa disability. Jitagwo Simon Ngoi kana maitĩ ũndaga kũria atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Kiambu county gũtirĩ kĩro na kĩmwe kĩa disability na thĩinĩ wa Thika disability maihũrĩte gũkũ rĩu mũratũthaitha ta disability mwena wa disability. Ena kĩngĩ harĩa thutha. Good evening all of you. Majina yangu naitwa Peter Lesunkuya kutoka Kameme na nimekuwa nikifuatilia haya maneno ambayo inazungumziwa hapa. Ningependa kuuliza Mheshimiwa Rafael Chege. Watu wa Kameme wanauliza maneno ya soko imeendelea namna gani? During the campaign period, the president, Mr. Uhuru Kenyatta, directed our governor that mambo ya soko ishughulikiwe na itengenezwe kwa sababu wamama wanaumia tangu wakati walichomewa mpaka saa hizi bado wanaumia. Wanauliza swali ya kwamba je, maneno ya soko inaendelea vipi? Kwa sababu haoni jawabu, haoni mtu ambaye anaweza waelezea kuhusu maneno ya soko inaendelea namna gani. Thank you very much. Aya twambe tucokie icio na ngwĩciria tũkwambia na kĩu gĩa Chege kĩu kĩũrio hau thutha. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩa thoko ya Madaraka. Wa mbere thoko ya Madaraka nĩ yambire kũgĩa na icio na niĩ ngĩingĩra twaingĩrĩte thoko ĩyo ĩrĩkĩtie gũcinwo na ahũri biacara magakorwo mena thĩna mũingĩ mũno na kĩrĩro kĩingĩ mũno na nĩ twĩ hĩndĩ ya campaign o ũguo nĩ twaugĩte thoko nĩ tũgũthondeka
na nginya president we mwenyewe akiuga thoko ithondekwo na undu ucio no turarumirira. Oro ucio wa mbere ni uwi kuri andu a World Bank nio maraka thoko iyo na nimeriga guka gwika kindu gitagwo census na mageka mathabu magathiuruka na huri biashara a kuu Madaraka Market na othe ni mwemea wea ni marikirie kwandikithia ni undu wa nyamu itagwo compensation yao gwatuika thoko ni rakwo. Thoko iyo tutire twakira na ni mwene yari na cira igoti-ini na yatwaritwo cira ni undu wa andu aria mahirirwo na ni gucinirwo macinirwo ni wathani uria wari ho ucio wari hau mbere-ini. Niĩ nĩ njũĩ ndĩ ta mũtongoria wao mathurire na roho safi na niĩ njukumanĩte na ũhoro ũcio tondũ ũhoro ũcio wĩ thĩinĩ wa World Bank na cira ũcio nĩ ũrarĩkirie gũthira rĩu twĩ final stages iria cithiaga andũ arĩa moĩ thirikari nĩ ĩrĩ mũtaratara wayo wa kũruta ũndũ na harĩa ĩkinyĩte nĩ ngũmũhe mwĩhoko atĩ thoko nĩ mũgwakĩrwo na thoko ndĩrĩ ĩrariganĩra thĩinĩ wa meciria makwa na meciria ma thĩinĩ wa county government. Nĩ njũĩ atĩ andũ aingĩ nĩ metereire na mena mwĩrĩgĩrĩro, koguo naniĩ nĩ ngũmũhakikicĩra na ndĩmwĩre atĩ ũndũ ũcio wĩ meciria-inĩ maitũ ma thĩinĩ wa county government. Kĩũria kĩũrio haha kũroneka ta kwĩna mũhuhu atĩ mĩbango ĩrĩa ĩrarutwo gũkũ rĩ na projects iria irekwo gũkũ rĩ MCA kũratuĩka nĩo maraheo tenders cia wĩra ũcio. Ngwĩciria ngĩcokia kĩũria kĩu mũũria ũrĩa woria kĩũria kĩu nĩ ũrĩa gũthiaga. Gũtirĩ MCA ona ũmwe ũngĩthiĩ orie tenda heo. Ũrĩa twĩkaga ithuĩ ta MCA nĩ ithuĩ tũĩ kũrĩa kwĩ mathĩna. Ona twamenya kũrĩa kwĩ mathĩna ũgathiĩ okorwo nĩ barabara ĩno ya Biafra ũgathiĩ ũgatwara kũrĩa. Watwara kũrĩa wamenya nĩ yakinya rĩu kuma hau nĩ ũhoro wao meke procurement no kũbuata nĩwe. Koguo MCA ũngĩtuĩka kũrĩa ũrĩthiaga toro gwaku ũtikarutwo wĩra na nĩkĩo ũraigua ngiuga nĩ niĩ tondũ initiative nĩ yakwa. No gũtirĩ MCA ũngĩikara haha atĩ ũtuĩke nĩwe ũraruta wĩra ũgũkĩohwo. Hauma na kĩũria kĩngĩ kĩũria kĩngĩ ngĩenda gũcokia kĩũrio gĩa thibitarĩ. Thibitarĩ nĩ tũrarĩ na thĩna na nĩ wega gwĩtĩkĩra ũrĩa kũrĩ na nĩkĩo mũronire twagĩa na magarũrũku marĩa mothe twĩ namo. Na last week nĩ kwagairwo thibitarĩ nĩ ciagairwo mirioni 373 iria maraikĩirio rĩu. Koguo thĩna ũrĩa ũrarĩ kuo kuma rũciũ nĩ thĩna ũkorwo ũthirĩte. Gũtirĩ thibitarĩ ĩtegũkorwo na ndawa. Koguo ĩkorwo nĩ kũrarĩ na gathĩna kau mũtigũcoka gũkona na nĩkĩo tũroigire rĩu kumia rĩu tũgũkorwo twĩna Kiambu ĩngĩ. Hauma na kĩũria gĩkũrĩtio na he kĩũria gĩkũrĩtio gĩa takataka. Ũngĩrora rĩu nĩ mũrona ngari njerũ. Kiambu nĩ tũragũrire ngari 12 ngari njerũ na ngari icio nĩ irambĩrĩirie wĩra. Ũngĩrora gũkũ Thika sub county kwĩna ngari ĩrathiĩ kĩoya mahuti na tũrarĩ na ingĩ 5. Koguo rĩu twĩna ngari njerũ na icio ingĩ tũrarĩ nacio. Haya, hauma na kĩũria gĩkũrekeirio ũhoro ũkoniĩ Thika town harĩa nĩ maitũ. Kĩa Hawkers? Kĩahũria biacara a mĩarĩro. Kĩrĩa niĩ kĩnjĩgie nĩ kĩa Hawkers. Niĩ ngĩenda kuuga ũhoro wa Hawkers. Mbere nene mũndũ ũtoĩ Andrew kũrĩa aumĩte. Andrew aumĩte Hawker-inĩ. Niĩ he ũndũ njugaga ũtongoria-inĩ wakwa atĩ mũndũ ũcio gwĩtwo Hawker ndagĩrĩire kũmenwo. Mũndũ ũcio nĩ mũndũ agĩrĩire kũnyitĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩguo mũndũ ũcio ahote gũkũra akinye kĩrathi ta kĩrĩa maranginyirie, ũrĩa ũngĩ ahote gũkũra ahote gũkombora nduka yake. No tũngĩtuĩka atĩ thaa ciothe ta rĩu wa Mbũgũ last week he mũtumia ũrateng'eririo aroka akĩrĩte bara aragũthwo nĩ ngari na aratigĩte kana gake hau aragũthwo nĩ ngari. Mũtumia ũcio rĩu egũkũ Thika level 5 na ũndũ ũcio nĩ ũrandũrire mũno
ningiuga ati aikari a tauni ahuri biashara aya nene na aya nini othe ni aitu na kire ithu tureka ta county government o ni horo na tuthiete tugaikara thi na governor ni ati andu aya tuikare thi nao andu a biashara nene niguo hatikae gukorwo na interference ati hawkers nao ni maroka kwara indo mbere ya nduka ciao no marauga mĩario rĩ mĩario nĩ ĩkoretwo ho kahinda karaihu mũno no tutirona maumithio ma mĩario ĩyo hawkers no maranyarirwo kiria gikoretwo kiho wa mbugu ni tukoretwo tugietha solution ya kihonia giki miaka 5 itu igithira ithui kihonia gitu ni tweherie prison haha iri tumitware Gatuanyaga iyo niyo plan itu ya miaka 5 iyo niyo plan itu ya miaka 5 nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wake tuhorere eke tuthikanĩrĩria haha horerai tondu ithuĩ turauga atiriri tutiagĩrĩire gukorwo na prison tauni gatagati tutiagĩrĩire gukorwo na prison tauni gatagati iyo niyo plan itu ya miaka 5 no prison do ni protected area yagĩrĩire gukorwo ikonaini atia na hũri ya biashara a town niguo marenda kumenya wona twakieheria hawkers tauni atutiakimahe kiwanja kiu ya kwenderia mali ciao baroiga riria wona hawkers acio meko ni place tutari yao ya kumatwara no riu ni tukoretwo tugiciria uguo aroiga Gatuanyaga kana he mugunda ungi ha wa government quarter he mugunda wa government quarter he mugunda wa government quarter wewe thiini wa ward yakwa na ni tukoretwo tukwenegotiate na thirikari nene the moment megutunengera hawkers undu wigi hawkers town ndukawigua ringi na ithuĩ ni tukoretwo tukitwana ithuĩ tukimaka tondu nduka icio ciothe andu acio aya uguo tugatũra microphone horerai niĩ Kameme nĩ kwega mũno nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũka na gũtũrehera atongoria haha no njuge kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa Kiambu ĩno nĩ ũkora mũtheri ti mũtongoria ũrĩkũ kana ũrĩkũ ti mũtongoria ũrĩkũ kana ũrĩkũ ũrarĩrĩra Wanjikũ tondũ kĩndũ kĩa mbere marambire gũtuania no maiye kinya kaburi marathi maraka store hau raia ĩno ĩroya mathĩgĩ ĩrathiĩ ĩramomora rĩu ningĩ maracoka marauga atĩrĩrĩ na nĩ amwe o marĩ o haha marĩ o kuo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa prison gũtirĩ hĩndĩ prison tũgwĩtĩkĩra yũke Gatuanyaga ona kũngĩthiĩ atĩa koguo nĩ tũrarega na tũrarega in total force gũtirĩ hĩndĩ aici megũtũtongoria thĩinĩ wa Kiambu tuhorere gwĩciria horerai gwĩciria nĩ niĩ ngwaragia nĩ niĩ nyuma pano horerai na mũthuri ũyũ arĩkia kwaria mũthuri ũyũ arĩkia kwaria ũguo araria akoretwo siasa-inĩ mĩaka 10 na ũrĩa marĩaga mekanjũ ithuĩ tiguo twĩkaga mekanjũ maingĩraga kanjũ makagayana indo ithuĩ ũrĩa twĩkaga thirikari ĩno nĩ ĩrĩ mĩtaratara koguo hakiri icio wĩnacio cio ũrĩa warĩaga ndwagĩrĩire kũrehe haha wewe mũici we ũtige kũrehe haha
Aya, tuhorere. Horerai. Horera. Ndore hindi ungiuka kuhetithia Wanjikũ. Aya. Na reke ngwire kaburi yo nĩ kũirigwo iriga gwĩhane wengi. Na twathiĩ public participation no ĩkũragwo no ĩgwĩka atĩ. Aya. Koguo Tuhorere. koguo we rĩrĩa warĩ Aya. Joakim. Mĩgũnda ĩyo wa Mbũgũ. Abohorere nĩgũkweka mweke. Ũhoro wa aikari a Thika mũrega rĩngĩ. Niĩ ndikwarĩrĩria ũhoro wa mĩgũnda tondũ ũguo mbũrũga na kwĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra. O ta ũguo mũigua. Ithuĩ ta makanjũra ta kana ma MCA na rĩu ngwaria wega mwena wa Ngũriba. Ithuĩ gũtirĩ handũ tũkonainie rĩu thikũ ici na ũhoro wa kũgaya mĩgũnda. Kwĩna department na system nĩcĩcotetwo in place. Ithuĩ ta ma MCA tũkoragwo kĩndũ gĩtagwo county assembly tũtirĩ county executive. Nĩtũranyitana hau wega. Ũhoro kwĩ wĩra wa governor na kwĩ wĩra witũ. Koguo ithuĩ gũtirĩ handũ hokaga atĩ twĩgaĩre mĩgũnda ona ũhoro ũcio wa contract ti ithuĩ tũheanaga contract nĩ county executive. Ithuĩ wĩra witũ nĩ ku oversight wĩra wa county executive. Hau nĩtwanyitana wega. Hau ngwĩciria haya reke sas kereke idekererie Mũgakĩũria atĩrĩrĩ nĩ mũra oversight maũndũ macio. Aya, horera. Mũtigĩthikĩrĩrie. Na wĩra witũ nĩ tũraruta wega na hĩndĩ ĩrĩa tũronete ta tũrahĩngĩcwo hanini nĩkĩo mũraigua nĩ tũracenjirie ũtongoria witũ wa mbunge nĩgetha tũhote kũruta wĩra witũ twĩna hinya na twĩna andũ na twĩna ũma na tũrute na ũma mwega. Ũndũ ũcio ũngĩ ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa health. Ũhoro wa health mũtumia ũyũ oria. Thibitarĩ nĩ kĩndũ gĩa bata na gwĩ kĩndũ kĩmwe ngwenda kuga. Thika nĩ tũkoretwo tũkĩng'ang'ana ta county government piũ kwaria ma. Nĩ kũrakoretwo na gathĩna ta ũguo mbũrũga na kwĩ mbeca ciracetirwo aside no kwĩ ũndũ ũmwe ndĩrenda kũhoya aikari a Thika. Mũngĩthi level 5 ĩno ĩ haha kwĩ andũ aingĩ mũno maremetwo nĩ kũrĩha bili ya thibitarĩ. Kĩndũ 1 month ago nĩ tũrarĩ na project ta county government ya gwĩkĩra andũ a nduthi andũ arĩa maunĩkĩte magũrũ cuma for free. Project ĩrarĩire county more than 20 million. Na thĩna ũyũ wothe wonekanaga nĩ ũndũ wa andũ kwaga kĩndũ gĩtagwo NHIF. Koguo nĩ tũkũria aikari a Thika na aikari a Kiambu na Kenya ng'ima. O mũndũ harĩa arĩ athiĩ register gakandi ka NHIF nĩgetha wathi thibitarĩ ĩrĩa handũ ũhingagĩrwo atĩ ndũrĩhĩte bill wathondekwo kandi ya NHIF ĩgakũrĩhĩra cuma ĩyo wagĩa mwana NHIF na Linda Mama ĩgakũrĩhĩra ũkauma nĩgetha thibitarĩ ici cigĩe mbeca. Na nĩkĩo tũrokire na kĩndũ kĩrĩa nĩ tũrathondeka watho ta county assembly tũkorwo na fund ya health. Mbeca cia thibitarĩ ciarogotwo citigatukanagio na revenue ĩno ĩngĩ. Kĩrĩa grant iria tũraheo cia thibitarĩ Thika level 5 nĩ tũheagwo mirioni 300 o mwaka. 400 o mwaka tũtigatukanagie na revenue ĩno ĩngĩ. Mbeca icio cia thibitarĩ tũgacigaga in a separate account. Gakoraga mbeca icio level 5 revenue ĩrĩa yathondeka tondũ level 2 ici ciena gũkũ Magũgũni na level 3 ya Ngũriba gũtirĩ mbeca marogotaga. Level 5 yarogota mbeca wega tũgathi tũgatwara mbeca icio tũkahota gũthondeka Ngũriba kana Mũnyũ ĩgatuĩka level 4 kana thibitarĩ ya Kameme nĩgetha andũ magatiga gũcukumanĩra level 5 ĩno itũ ya Thika. Sawa. Haya. Ũcio nĩguo mũbango ũrĩa twĩnaguo wa health. Hauma na kĩũria gĩkũrĩtio gĩkoniĩ andũ mena mawathe. Disability. Ngwendaga kũhutia njuge atĩrĩrĩ nĩma ũguo mheshimiwa auga na mheshimiwa Mbũrauga. Niĩ mwenyewe ngĩingĩra ndakorire itũra rĩa Ngoingwa kwĩna land grabbing na ndakorire kũiyĩtwo makĩria ma eka 60 cia mĩgũnda iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩteithia aikari a Ngoingwa. Niĩ nĩ ndathitangire andũ acio thĩinĩ wa National Land Commission na nĩ manĩnjĩte so far kũrikava makĩria ma eka 40. Kĩwanja gĩa ciana gĩa gũthakĩra kĩwanja gĩa ciana gĩa gũthakĩra nĩ ndĩmacokeirie twĩna kĩwanja kĩa market
thaa ici turarĩrĩria thaa ici twina iwanja cia natharĩ tumanĩnjĩte ku collect more than 40 acres ithuĩ ti kũiya ithuĩ nĩ gũcokia na nyende kuga ũguo ngĩrĩkĩrĩria atĩ acio magaire mũgũnda ũrĩa wa itũra rĩa Ngoingwa matongoretio nĩ former mayor ũrĩa wakoragwo gũkũ gwĩtwo Njihia no ndarĩ haha gwĩtetera ũguo aya nĩ nda withdraw acio magaire mũgũnda ũcio ni ngwenda kũmera kũu marateng'era igoti-inĩ kũhingĩrĩria ndige gũkinyĩra icio itigarĩte tutiratiga na nĩ ndĩrera aikari a Thika rĩrĩa makũigua na nĩ ndaikio thĩinĩ moke meke atĩa mandora tondũ ndiratiga ũhoro aya ũhoro wa health na twambe tũrĩkĩrie nĩ ngũkweka mweke nĩgetha tũrĩhe mathiro nĩ ithuĩ twĩna mathirĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũhote kũrĩha no nĩ tũgũcokereria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno na ciũria cia aikari a gũkũ nĩ njũĩ nĩ nyingĩ mũno nĩ makũheo kamweke morie ona nĩ ngũkũhe kamweke warie no twambe tũcoke DSM place tũrĩhe marĩhi tũcokererie gũkũ Thika.